Na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, na tũrĩ na mũgeni witũ kuma The Changes Rehabilitation Center, Robert Ndegwa, agĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora mũndũ na ũgakĩmenya ũyũ ndakĩrĩ wiki, oro ũndũ ũmwe na ũrĩa mangĩkĩhota gũgĩteithia mũndũ akorwo agĩgarũrĩra na agĩcenjia mĩtũrĩre yake ĩmwe kwa ĩmwe. Tũkorwo tũgĩthiĩ nginyagia ciũria-inĩ citũ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wahota gũgĩkorwo ũgĩkĩmenya maũndũ matiganĩte. Na Robert, reke twambe tũcokerie andũ maigana ona ciũria, no tũkorwo tũkĩhutia oro igĩrĩ tu nĩgetha tũthiĩ na mbere. He mũndũ ũrauga mwĩre arie ũhoro wa njohi ĩrĩa ndũrũ. Okay. Ndiwe nĩ ĩrĩkũ? Okay, ndinanyita kĩũria wega, no nĩ wega tondũ njohi ndũrũ nĩ nyingĩ, na tũraria ũhoro wa spirit. Okay. Nĩ kũrĩ spirit na nĩ kũrĩ njohi ĩno ĩngĩ ĩgirĩtio nĩ thirikari ĩtagwo Shang'a, na nĩyo ĩkoretwo matũra-inĩ, na nĩyo ndũrũ kũrĩ icio ciothe, na nĩyo ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrũa nayo mũno, tondũ nĩyo ĩrananga anake aitũ mũno makĩria na airĩtu, tondũ njohi ĩyo ndĩrugĩtwo na gĩkĩro kĩrĩa gĩbatiĩ, ĩrugĩtwo na njĩra iria itabatiĩ, kũguo ĩgakorwo ĩkĩthũkia mĩĩrĩ itũ na njĩra nene mũno. Ũrathiĩ ũgacemania na mũndũ wĩna iromo cicenjetie nginya rangi, ũgakora kansa nĩ ĩraingĩra mũno mĩĩrĩ-inĩ na ihenya nĩ ũndũ wa njohi icio. Nĩ tũrĩ throat cancer na nĩ tũrĩ lung cancer iria irarehwo nĩ ũndũ wa njohi icio ndũrũ. Ũgacoka ũgakora njohi icio ndũrũ nĩ iracenjia mĩtugo ya mĩĩrĩ itũ na ihenya mũno. Ũgakora nginya mũndũ bara nĩ areteithĩria bara, ũgakora nĩ ĩrarehe mathĩna maingĩ mũno nginya he andũ mena bamĩrĩ. Mĩtugo ĩrĩa aciari amwe mareka thĩiniĩ wa bamĩrĩ nĩ ũndũ wa njohi icio ndũrũ, ũgakora nĩ irathũkia mũno. So njohi ici ndũrũ nĩ ciũkĩte na nĩ irarĩa mĩĩrĩ itũ ya andũ arĩa maracihũthĩra na ihenya mũno. Na ndinanyita kĩũria gĩake wega, no ũrĩa ingĩra ũrĩa worerio kĩũria kĩu nĩ atĩ njohi icio njĩra njega nĩ gũkorwo tũgĩtigana nacio. Okay. Na gũkorwo tũgĩthema nacio. Okay, tũkorwo tũkĩingĩra kĩũria-inĩ gĩtũ gĩa kerĩ tũtanathiĩ na mbere. He mũndũ arauga wines and spirits no ndawa. What about tea? Tondũ ngĩnyua kahinda kanene then wage kũnyua wanjagia kũrĩo nĩ mũtwe, etagwo ndungu kuma Gatundu. Andũ mekĩte ũguo ĩ. Andũ aingĩ nĩ mendaga kũigua ũrĩa marenda kũigua, kana ũrĩa marenda kwĩrwo. No rĩrĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ macani naguo nĩ ũheanagĩrwo maũndũ maguo, mũno mũno macani. No macani, effect ya macani ũngĩmĩtuĩria, ndikwenda tũmĩcirĩrĩre mũno effect ya macani, no ngwenda twarie ũhoro wa njohi ũngĩkĩmĩiganania na kĩndũ gĩtagwo ta macani. Kĩroko we rĩrĩa wanyua cai waku gĩkombe kĩmwe, ndũrĩ watũgũga gabara kana ũkagwa. Nĩma? Kĩroko rĩrĩa we wanyua gacai gaku, ndũrĩ wathiĩ ũgethugumĩra bara. Aca. No rĩrĩ, na hau nĩho rĩu tofauti yakwa ya njohi na macani ĩrambia kuonekera. Ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ ũkerwo atĩrĩ, wĩna cancer ĩrehetwo nĩ cai. Ndirĩ ndaigua handũ harerwo ũguo, ona kana nĩgũkĩrĩ ndikĩmenyete. So ndawa ĩno ĩrerwo atĩ nĩ njohi, wine na spirit ici irerwo nĩ ndawa, no nyende mũno gũkĩmenya na korwo na ndakĩmenya na njĩra ta ona niĩ no ngene. Na nĩkĩo tũrageria kũrũa nacio, tondũ ti ndawa tũrarũa nacio, tondũ nĩ kĩndũ kĩroka gũthũkia mĩtũrĩre ya andũ. Okay. So yeah. Tũgĩthiĩ na mbere, Robert, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ciũria icio nĩgetha twagĩtigĩre atĩ mũndũ wothe nĩ akorwo akĩnyita ũhoro ũyũ na njĩra ĩgwete. Gũkinyĩria rĩu, ndiũĩ gĩkundi gĩkĩ kĩanyu gĩa The Changes Rehabilitation Center mũrĩkĩtie gũkorwo mũgĩkinyĩra andũ ta igana ũguo? Twambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ 2014 nĩguo gĩkĩrwo registration ni Dithemba. Na nĩ tũkoretwo tuonire twambĩrĩrie na njĩra ya gũtaara kana kwarĩria arĩa methĩ, arĩa matarĩ mareingĩria ũhoro-inĩ ũyũ, na tũgĩtageti mũno mathukuru ma primary, ma secondary, ma colleges, polytechnic, ona nginya university, na makanitha-inĩ kũrĩa andũ mangĩhota kũnyitĩka. Okay. No twambĩrĩirie na kĩndũ gĩtagwo preventive counseling. Twambĩrĩirie na arĩa matambĩte kũingĩra thĩiniĩ wa ndawa, nĩguo kũmamenyithia ũru wa ndawa, na nĩ tũhotete gũkinyĩra o kuma andũ 4,000 marorete 5 gũkinyĩra rĩu
kugerera mathukuru na tutikoretwo tugicagura tukoretwo tukiariria iretu kurianake kuria thuri kuria tumia nginya ciana iria nini okay na mukoro mukimahe uteithio wa muthembo rikutoni tu andu arema huthirite dawa na ni makoragwo na maundu maingi muno kana mafataro maingi muno na nimeenda gukorwo makiaririo muno muno makiria ndi mukoro mukimahe uteithio wa aineriko twina maundu mere maria tukoretwo muno muno tugika tukoretwo tukigeria guteithia aria mataingirite theini wa dawa matikaingire na kugeria guteithia aria maingirite theini wa dawa uria mekuma so jira ya aria makoretwo me dawa ine turakorwo tukimateithia na kumarifa mathibitari tondu jira nawe ya guthondeka ikoragwo imaita mere kwi mundu uri utakoragwo ingirite muno koguo ucio atumagwo thibitari agathiage ko akaditofetago detoxification agatherio thakame iyo uri utaingirite theini muno na kiuria wingirite theini muno tukamarifa rehabilitation neguo nakuo kuma kahota guteithio na maundu mothe tondu uri anake wingirite muno theini ni athambagio dawa icio cimwiri na ni undu wa kumenyerera kindu gitagwo relapse igucoka na thutha ringi arikia kuma ni endagwo agakorwo na therapy ciekagwo theini wa kuria rehabilitation ni kuri cia group ni kuri cia family na neguo auma ndagage hote gwika atia gucoka theini wa thina ucio so ni maundu meri na kuri drugs geta fagi cikorekanaga ati ugenyua anikaraga muno theini wa mwiri waku no urakorwo ikigwate kuri uria mundu akoragwa githambia thakame aguthambia thakame mundu athambagirio aria mahuthirite drugs icio the kana kuri specific tondu tari ufagi uria ikaraga miaka mingi theini wa mwiri wa mundu Wekete yoguwa hii, ti dawa shio dha idhabagi yonajira ya koheonda wege neguo giko kiukira hale mwere kiume. Kwa ige idhabagi yona mauduma udra kuwira tagwe kwa therapy. Kutuwalithi yopore pore koheomu taratara waguthi yogeshe jagia. Noti idhabi yate yume edhere, ushio neguo udheli yole ya weho. Nekole tali wa shio afagi. Afagi ni madhia amaga getaithi yonajira emwe kana yale yegi. Natodu fagi nenya mweturaga mwere muno na neto maga nginya relapse yoneke theini wa mwiri ugakora mundu ni acoka thutha uria ndirageria kuga ni atiriri ni tugeragia kumateithereria na therapies mundu agathia kimenyaga fangi ni mane anyingirire mwiri no nginya ndigane nayo no nginya njitikire guthie mbere no nginya njitikire kuma gwi fangi na icio nicio mathia gukora kuria riria math rehabilitation center ni makoraga counselors na therapist yaju na makabia gwika maundu mau maguthi magitheraga koguo ona kana ithini wa mwiri aingira kuria rehabilitation ni ateithagio na ageka kindu gitagwo kuriganirwo igathie kiriganagira niguo ndagacoke thutha okay wanda washia kurefia na imwe komo to kuro to kimurika shuria ororige tutanagithie na mbere na ndereti no muthenya wa umuthi na tukoro to gicokeria mundu wi haha arauga etagwo wa ngash kuma Machakos dumereria keregetone kant okay etagwo wa ngash kuma kuri ogwo county ya Machakos na odoria aroria Robert arajuria tamuririe uhoro wegie johire eyaga mundu energy mudagoro ni kumenywa gwishire ni energizer aroria na no wabego tutaririe kana ikoragwa ri johi energizer by the way tontuona ga mundu aigwa ni anogera akahubura shufa ngima okay uhoro wa kiria wa energizer ni uhoro koretwo gicirwo muno na ugakorwo kiario muno no energizer itaithagia mundu riria waremererwo muno na riria waigua ta wanogerera wi na wira muritu kurutaga na wi handu utangihota ku access jirenge ya gukorwo kiria kana njira ya kuhuruka igaku boost dagike yo no energizer ugihuthira muno ni irehaga thina wa ngoro na ni tumaga andu aingi muno waigua ni magia na thina wa guteng'era ngoro ukaigua mundu ni arakuire ni undu wa ngoro wathuthurio muno ugakora ni thina wa energizer yanyuo muno ni teng'agaria thakame tondu wira wayo ni gustimulate mwiri na gucangamura mwiri na kindu giothe gikoragwo gi thiini gia cangamura mwiri umenye gucangamuka kwa mwiri ni ngoro guteng'era ngoro ya teng'era thakame gateng'era ugacangamuka koguo ni ikoragwo ikirutithia ngoro wira maita
yani nekoragwo ikihumia ngoro muno koguo ena jaiza ii ifatie kunyuo mathaa maria kana ndagike ria irafatarania ni undu wa gustimulate mwiri ndagike ria utangihota kuhuruka kana ndagike ria utangiona handu ungiona kindu kingi ungihuthira otigane na energizer no gikorwo kimenywa kana na he mundu wakorwo kiuria kana ni Johi au dona twira wega energizer ti jo na jirege kana nege ne Johi tondu gutwikaga atiriri kana kwirikana atiriri dawa ciganetio ningi na maita mere ni kuri dawa twitaga stimulant na ni kuri ingi twitaga depression okay stimulant ni kiria wanywa kana riria wagikira mwiri gigatoma mwiri ugashanga muka muno na ni kuri depression ti nawe ria tumaga riria wanywa ugakora mundu nake ni athira hinya na wanona andu mareitiriria matakuria tauni ndangihota nginya kwiyukiria na wanona ungi uratengera kana akarima mugunda ika ngima ni undu wa gustimulate mwiri so na njira ingi ni ikoragwo yongereirwo dawa igirehera mire ito thina okay yeah. Na tugithie na mbere ukorirwo kiuga ati uhoro wegie cocaine kana dawa cia cocaine na heroin anisho cikoragwo ci dawa iria ndito muno makiria ni gukoragwo na mwihoko kwa mundu utumirite dawa ici gukorwo agicenji na kagarurira koimana ni kuri mwihoko tondu kaingi tugaga gutire undu utakoragwo na njirenge na ona kana mwihoko wa gafiu ikana mundu ni ahuthirite gagikinya haria gugituikaga uyu no agietereirwo andu acio ne mateithikaga na magateithia andu aria ngi muno gukorwo makiaga kuingira thina ini ucio wa dawa icio no ni kuri mwihoko na niyo hau niho riu maundu ma detoxification ni mabagiriria kwambia gutheria thakame tondu icio ci thecagwo mwiri tari hero ina cocaine ne cia gutheca mwiri na icio ithiaga meciria ine direct koguo ni ikoragwo na impact ina na muno thini wa meciria na icio ithukagia meciria kaingi na igatuma andu ukamakora kuria mathare muno ni undu wa dawa ta icio igatuma ukonaga andu angi ni magurukire ati ni dawa huthirire ukonaga mundu ni atuikire mundu utaraereka ni andu aikaraga ugu akirite koguo ni ire mwihoko no kiria ciekaga ni ihinda ciendaga kuheo niguo mundu ucio akorwo akihota guteithika na ni akugera thibitari agere kuria mateithagio rehabilitation center ukore ni anino na mwaka kana iri o agiteithagio niguo ahote kuonekana kana meciria no mathere na mwiri ukorwo ugicoka njira iria ibatie niguo mundu ucio ahote gukorwo e mundu ri okay ni thank you muno Robert ntukorwo tukiamukira bisheria tuma na Yohana getha tugikorwo tugikimenya ni ciega iriku dawa ici ikoragwo ikihutia muno makire njo ntukorwo tugikiamukira no tugithie na mbere ni uhoro wigi ni njunyu ni mwikite study na ni mukoretwo mugiteithia andu aingi muno aria muracamania na tondu aingi ni njwe ni mbeu njithi ni kii gituma kana ni kii gitumi kinene gituma meingira nie na maudu maya madawa ninge gucoko haria ngukwa ngukwirite uhoro wa dawa kwabaniriria nacio gutire gitumi kimwe gikinyaneru okay gutire gitumi kimwe kianero nikyo gitumaga mundu aingire dawa ine no ni gukire maudu karundo maria matumaga wikore mundu umwe kana uri ungi kiria giatumire akaingira thini wake wa dawa ici undu wa mbere na niguo thina uri ukoretwa hi munene ni undu tureta pia peer influence kana peer pressure dio peer pressure ole to gemeta na gikuyu peer pressure kuhenanirio ni ari angi na peer pressure menye yukaga riria mundu mwarenda kuingira thiinie wa gwikondu na no nginya aingire na mitaratara ya andu aria arenda gukora haria ugakora ta mwanake ni arenda kwinyitithania na gikundi kinane na negukumukira koguo no nginya ke uria mekaga atia mekaga ugakora muthuri ungi nake arerwo ihi muthuri wainukaga tene ni kinathuri mainukaga thainya ugagikora nake ni ahenererio ni aria haria mathia nginya thainya ai magakorwa magakorwa iyo ni njira imwe njira ingi ni kwaga kwiitikira kuria ige muno makoretwo na thina wako akwihitikira ukora mundu ucio na mathina mathina marie na mwakonaga tagire success muturireini na njira iria angiona ya gukimu comfort kana akumumiriria no athiria gutha mucuba
kana athie the johi kana athie the maundu maria mangi so yo no njire ngi koretwe na thina muno wa gwikogu iri ngi ni kugeria okay twina andu meka kindu gitagwo experiment na nereo rikarire nini turageria kwariria tondu he mundu wiguaga dawa ikaga dawa ikaga na neweli kainini ni ria kugeria gutiri undu rionaga wi munene so na kugeria tumuga experiment magakorwo ni marakigeria muno na agekora ni ngira thini waki wa dawa iria naguo ndu ucio nge twitaga kugeria kuingata mauga kuboeka itagwo bodo ugakora mundu ni undu wa kuboeka na taringi agitwiria hingiritwo kwao ugakora mundu ucio ni aretha kindu kingi musustain kingi muhe company kingi hota guikarania nake ugagikora ucio ni thina ngi uracangira na social media na wegathukia muno ona gutwika social media ni ngeragia kwira arutwo kana aria turaririria imiena iri no mihuthira na njira njega teithie na no mehuthira na njira ya mwena uri ungi age gugiteithia riu ugakora social media muno ni ra influence tondu uikarite tari uri urathoma page yaku tari uyo ya ciuria ukona kimenyithia kia drag kia pop up ukahuti ukenda kumenya uri ireka atia irauga na uri irahuthirwo so ugekora atiriri ni akugucireria nacio kambuni iria nene nene itangigitange gitindangigweta ugakora nacio ni irari habia nyingi muno thini wa advertisement ikahota ku advertiserwo so we wona kindu kira advertiserwo media ini igagigukenia muno ukauga giki kironanio tv ini giki kiraririrwo radio ini no nyenda gwika atia kumenya niki magazines shekuo internet gazeti na maundu tamau so ni tijire mwe ni njira nyingi iria irathi igitumaga andu mekore thini waki wa drugs okay rekero tukoro tukigira ginya gya bisha ini itwira tukikiri nayo muthenya wa umuthi niragituonia ciega iria ikoragwo ikihutio muno ni dawa ici cia kurefia na tondu inywe ni mukimenyereto gukorwo mukihutia na guthomithia andu maundu maya no korwo gitu thathaurira uhoro wegie drugs ici na ciega iria ikoragwo ikihutia okay dawa kindu kia mbere hari yamba gukorwo ikihutia ni meciria na kaige kaige dawa ciothe ona riri uraigua tugitaura tuge ni ki dawa tugaga ni kindu kiria githia guthukia uruti wa wira wa meciria na wa mwiri na muno kiambagirira na meciria na meciria umenye nimo makoragwo makuwete mwiri wothe nimo meraga kuguruthia haria nimo meraga guoko wa iguru nimo meraga ritho hinga so hau niho dawa yambagirira na yarikia kwambirira thiini wa meciria igacoka riu ikarumiriria guthukia maundu maya mangi mothe tondu meciria nimo mathaga maundu maya mangi mothe marute ki marute wira so meciria ni honda wa yambagirira na ithiage kahutia tombo theinie kuria ma kuria gukoragwo gubangitwo kana uria meciria makoragwo mabangitwo ikambia kumathogotha ikambia kumagariura so gakora riu hau niho thina wambia kuingirira riu drona yana bishege ya ngothi iyo ni ta johi ni riaga thina muno wa ngothi ni uthia ugakora mundu guku maitho ine ni irite muno tondu ithiaga ikambia kuhutia na apart from johi ni kuri dawa ici ingi cia gwitheca ta kokaini na heroini na cio ni ikoragwo na thina muno tondu ni urambia guthaka na ku interfere na layer ya skin ugakora riu multifunction ya skin thina no ambia kuingira ni ambia kuria ngothi tugacoka tugathi mahurini ni mumaya ni mama unde drone uria maikaire hau ne aba ukihero rohani nzokoro tukikimihutiriria oro ringi una twakimicukiriria no koro kihuti oro wegie meshiria oro wegie ngothi na uga muno muno johi na ucio ngi umwa oro wegie mahuri ni mumaya na riu umenye mahuri neva itoga ni thaini wa mwiri tondu mahuri ni mamateithagiria kugucia na kuruta uhoro wa rira na ni kuri na tugako absorption tari ya joy ikiingira mwiri ni absorbagwo so ni ma absorbaga na matingikiria gikiro kiria makoragwo mathimeirwo so gakora gikiro kiria ta joy wanywa itaragirwo 20% kugu gakora 80% yathie guthukia yathie gutinangia mahuri tondu ni aga gwa gwika atia gwa gukorwo ikiingira na ni ho nginya ukora ni kwagia na cancer ya mahuri ni undu wa
dawa ta icio cia johi mono mono icio ni cia komeria mono cia komeria ile ithiaga direct mwiri ite kugera thakame ile ni cio ikoragwo na thina mono no gwati mono na mahori okay horo wegi magego naguo magego ni nya he dawa metaga kubero ngirora he muguka ni hari o dawa ngite no na baki no ikagirwo kanuini kokidi nayo ni iriagwo na magego ni ukorage gikirwo harungu wa kiromo iyo nayo ni iriaga magego muno tondu ni chemical ni acid koguo ni kuri iriaga magego ugakora ni aria magego na ni athukangia fio magatuika ngae naguo horo ni ngoro ngoro ni ho ngukwiraga atiri tugaga horo wa go stimulate na ko depress riu riria ngoro ya stimulate riria wahuthira joy kana dawa ai ni ukoraga ngoro ni ahura muno na kanoga muno na ugakora riu njira iria ihoi na ukinyitirwo ni heart attack tondu menye gutengera muno kwa ngoro ni thina thini wa mwiri ningi ngoro kuhuma muno ihurage ihumite muno ningi ni thina thini wa mwiri so ugakora joy na ido iria ige ta dawa icio cia cocaine imwe ne ira stimulate ngoro igatenyera muno imwe iga ika depress igatoma ngoro na we kahuma muno so ugakora atiriri thutha wa horo I ukagia na heart failure na ukarora gikuine atiri undu ungi wagia na heart failure ne gikuo na kana Odi ogeteithio angikorwo ni ugikorwo na njira ya na ihenya ya guteithika. Okay, ni thank you mono Robert. Ogo icio ni shiga imwe shukuru ushikihutio na njira nene muno makiria ni dawa icio cia kurefia. Na ni juno wakorwo githoma maundu mamwe kana meri na ni wake ya notebook ya kuno waikorwo kiandika indo citiganite. Ya shukuru ushi guteithio na guteithia mundu ucio ngiukire hakuhi nawe ukoretwo ukihuthira dawa icio cia kurefia. Tukwamba gwikirio rohanini tugicokie ni kumurika shuria otukirikagiria tafarira ino ya rushini rwega.